ya ona kuonana nawe Inono nirathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tuginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni muciĩ wa tuginotana muciĩ wa tuginotana Mundu mwihoki Ngai ti wa kũhotwo ti wa gwĩtanga nĩo ĩhitho harĩ ona thĩna ũngĩ muma na mĩena yothe harĩ we ti ũndũ nĩo ĩhitho harĩ nĩoĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ rĩte mahinya mothe arutwo me iria-inĩ nĩmeyoneire ũhoti wake akĩhoreria makũmbĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra Mũrimũ mũru arĩ wa gũkua ciĩga Jesũ arora andũ acio ũrĩa mamwĩhokete akĩra mũrwaru ũcio nĩwoherwo mehia arutani a watho makĩgĩa na ciũria maigua Jesũ arohera nginya andũ mehia nake akĩmoria ĩkarĩa atĩ itangĩka akĩra mũrwaru oya gĩbarĩ wĩtware Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra Mũtumia woiragwo nake nĩ mũira atĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ thutha wake kũhe indo ciake igathira agĩthoni ona ndaigana kũhona no hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesũ ruona thĩna wake ũgĩkinya mũico ona ndagĩtarĩ ngĩkorwo iremetwo menya Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra magũthirĩire nginya ũgĩbutwo wĩra nĩgetha ciana ciakuire o nĩ thĩna rĩu marera ũrĩa mahotanĩte mere magucie ite maikarĩre wega akorwo metereire mo nĩ ũgĩthira nĩmegũgĩeterera ihinda iraya mere Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ mũrango Thank you etagwo hey kagwathi atĩa mũthĩ karĩrĩ Ngai Mwathani tagwo ng'ang'a wa kavari Ngai nĩarĩ hinya ũngĩ mũndũ mwĩhoki Ngai ti wa kũhotwo ti wa gwĩtanga nĩo ĩhitho harĩ ona thĩna ũngĩ muma na mĩena yothe harĩ we ti ũndũ nĩo ĩhitho harĩ nĩoĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ rĩte mahinya mothe arutwo me iria-inĩ nĩmeyoneire ũhoti wake akĩhoreria makũmbĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra
ciega Yesu arora andũ acio ũrĩa mamwĩhokete akĩra mũrũaru ũcio nĩwoherwo mehia arutani a watho makĩgĩa na ciũria maigua Jesu arohera nginya andũ mehia nake akĩmũria ĩkarĩ atĩ itangĩka akĩra mũrũaru oya gĩbarĩ wĩtware Yesu nĩarĩ hinyonge Etago anganga wa kavari no atutongoreria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana nĩ tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Good afternoon na gĩbungo rĩrenda ũthikĩrĩrie gĩkĩ igwe mũtumia woiragwo nake nĩ mũira atĩ mwathani Jesu nĩarĩ hinyonge thutha wake kwendia indo ciake igathira agĩthonio na ndaigana kuona no hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesu ruona thĩna wake ũgĩkinya mũico ona ndagĩtarĩ ngĩkorwo iremetwo menya mwathani Jesu nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra makũthirĩire nginya ũgĩbutũĩra nĩgetha ciana ciakuire o nĩ thĩna rĩu marera ũrĩa mahotanĩte mere magucie ite maikarĩre wega akorwo metereire mo nĩ ũgĩthira nĩ megũgĩeterera ihinda iraya mere mwathani Jesu nĩarĩ hinyonge mũrango ũyũ wa igwa ikũragoke Jesu nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge na nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraringa show ithaa rĩa mbere ya gospel nyĩmbo cia gospel peke yake ũndũ itarĩ ndeka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa atĩũroraga kwanyu ũkaringwo nĩ tha ona ũrĩa mũrigicĩtwo nĩ mathĩna ningĩ waririkana ndũrĩ mũthomu ũkaigua kĩeho korio gateithĩka atĩa tiga kũmaka Jesu nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa oigaga nĩegũcithagia na iria nduhu nĩgetha ciono rithirire na ũgĩ Jesu nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra atĩ ũroraga kwanyu ũkarigwo gũgathiĩ atĩa atĩ wĩhũgũra na mũciĩ na gũkorana na mũciĩ gwaku kana kwanyu kũrĩa waumire kũrĩa gĩcagi ũkarigwo gũgathiĩ atĩa wona warora kũrĩa waumire ũkona gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩgĩrĩro wona warora kũrĩa waumire ũkona gũtirĩ mwĩhoko wona warora mũciĩ wanyu ũkona gũtirĩ mũndũ mũthomu wona warora mũciĩ wanyu ũkona gũtirĩ mũndũ umagarĩte kana agateithio nĩ mwathani akagĩa mbeca nyingĩ ũkarora we nĩwe mwĩhoko ndũrĩ mũthomu gũtirĩ connection ũkoragwo nayo. I'm telling you Jesu nĩarĩ hinyonge hinya ũtoĩ kũhotwo nĩ atĩa hinya ũtoĩ atĩ gũtongorio nĩ kuga atĩa Jesu nĩarĩ hinyonge etagwo ruona thĩna wake nganga wa kavarĩ atĩ he mũtumia wauraga thakame andũ maugaga mũtumia we hakuhĩ gũkua mũtumia wauraga kaura Jesu akĩmũrora ũguo akĩmwĩra we wĩ mũhonu. I'm telling you nĩarĩ hinyonge Jesu nĩarĩ hinyonge extra atĩ ũroraga kwanyu ũkenyarara ũkauga Ngai mwathani ithuĩ no tũgatobora no tũkahana bamĩrĩ ya ng'ania ithuĩ no tũkahatongoria ta bamĩrĩ ya ngina ng'ania gwitũ no gũkauma mũndũ nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe no ũgakua ngoro mbere ya mwathani akinyĩte. I'm telling you reke ngĩgĩkwĩre ndũkanaikare thĩ wĩnyarare ndũkanaikare thĩ wĩringithanie na mũndũ ũngĩ o wothe ndũkanaikare thĩ tondũ na thĩna ũrĩa naguo no harĩ ũtangĩmenya tokorwo na Ngai akũrathimĩte nginya gũgũkĩra hoyaga Ngai ingo ciothe agagũtongoria na tũgũgũtongoria agakuonitharia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agakwehereria memenyi.
ndauga kumaria ndaciarirwo ndina miaka 13 Toyota ngathi ria ndaikara thĩ ngĩaka show ya ina ithaa igima rĩa nyĩmbo cia gospel. This is the first time Wahiga igoro kwage pura nako gekige memenyirire yaga indo shito yato madaga tugatwenyiria tugaroroke nego twehereria nekio tohoya twenyihetie twehererie kige papa twehererie kige twehererie papa twehererie papa mwana tuguthaitha papa twehererie tuguthaitha papa twehererie kige twehererie Kuihuria. Maujo ni mage mare kwa hehe Teno totoraga Melimo mige tere dawae Nayo nekige Mesino mige koromo denya Woi nekige Nekio tohoya twenyi hetie Twehererie kige Papa twehererie kige Twehererie papa Papa twehererie Amwena twehererie Papa twehererie Twehererie Papa twehererie Kigeshitagerera murimi aremena hade woi hede amagedae shigo kaikarea didino yote wana didina yode korera de minoga yote wana nogae iga kuone kige papa twehererie kige twehererie kige papa twehererie togudaiga amwena twehererie kige twehererie papa Ishone memenyi madire maike matarehe kaga woi nekige urongeta shoshoroine haya nekige papatoruma memenyi shiode etoinere ajeso papatohere kige tweheranie tweheranie amwena tugodaida papa tugodaida papa Lere na ihoya ria mundu wothe tuhoya twehererio ngige. John Wakahere, Mene James Gaita, Esther Dunga, what you doing? Rosie Jenga, good afternoon, tabarani yako ihoria. Muthenya wa Tuesday vantika rantika, what you doing? And Wanjiro Moirore neguo tuthereme ngige nĩ mĩtino ya barabara, ngige nĩ saitani mahinda marĩa mothe aratuigira maũndũ mothe. Mwathani twehererie nĩguo tuthereme. Etagwo Turiza Wamboi, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo twehererie. Ngige mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tabarĩra nĩ ya kũihũria. Good afternoon, njĩtagwo Joy wa Macharia, na toguo wika ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwenda Inoro FM. We love you, we love you, we love you. Dunia haina huruma, dunia haina fadhila, dunia haina utu, oi oi oi, na
ya maisha yangu. Dunia haina huruma mwenzetu, nasema ni asubuhi na mapema, simu ya mkononi inaita, naitazama kwa makini, ni namba ya mume wangu. Sauti ya mwanamke inasikika, inayorarua moyo wangu na furasira kwa taarifa ninazopata. Alo, nenda Mwimbili kachukue mzoga wako. Namuuliza ni nani mwenzangu, ananijibu kwa kejeli, mimi ni mke mwenzio, kama utaki potezea. Na watafuta ndugu na jamaa waliokuwa kwenye simu yangu, ili niwaambie taarifa hizi zilizorarua moyo wangu. Dunia haina huruma Ninafika hospitali, ninawakuta watu wa mochwari, maneno wanayoniambia yanaumiza moyo wangu. Yule mgonjwa aliyeleta jana, aliyepigwa kwenye fumanizi, tulipomwangalia tukagundua hajafa, kwa hiyo yuko kwenye chumba cha watu mahututi. Ninafika kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, namkuta mpenzi wa roya amepoteza fahamu, hawezi hata kunitazama. Hili ndilo patano letu, mume wangu. Na hapa ndipo jijini Mbeya, mume wangu. Hili ndilo patano letu, mume wangu. Na hapa ndipo jijini Mbeya, mpenzi wangu. Haya mapanga ndio zawadi yangu, mume wangu. Hili ndilo patano letu, mume wangu. Na hapa ndipo jijini Mbeya, mpenzi wangu. Stop taking me. Kegwire mwamaitu hagikorwo wina kindu gigwitwo thina wa mbeca urarora guoko na mbeca ici wa maitu wa macaria ndiramenya kuria nguruta mbeca no ndina mathina matahana. Agundua dunia haina Riu Maimombi ni utungata mwero wa rutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina ithaini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki gutire maratathi ma referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kira urabatara ni thimu yaku tu peke yake na ni uraheo ngombo ya hina ya nginyagia 2020 agikorwo we ruhonge-ini ruothe rwa thirikari rwa muhiano kwa muhiano ta ruhonge rwa borithi kawaida IPA DCI Maimombi igugutangikira proper mana moyo wangu navuja. kuingira niguo heo ngombo ya hina ya Maimombi civil servant emergency loan urabatara kuhura *531 hash ogwitio ritwa riaku tu peke yake payroll number kana namba yaku ya wira-ini ikana ya givande gia bururi na no wiyandikithie ihinda-ini riothe utuko weekend mithenya ya public holiday na thutha wa mathaa 24 bia ciaku cikaingira thiini wa thimu yaku marihi ni mahuthie muno irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio rumirire Maimombi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku ni tondu ni quick cash bila drama uko sorted urabatara kuhura *531 hash urabatara kuhura *531 hash eneketha wamukira rwe kindu gigwitwo ngombo ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ roho nĩ agũtuonia wakiũkirie gũitĩka tũigua na matũniĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũthiriti inyuĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine ndikũma
makio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua makio nĩ ngĩũria o nĩ anyandĩkaga igua na matũniĩ angona na maithoniĩ mwathani akiria gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine tukamakio nĩ wĩia ũrĩa weirie tene amakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma roho akwamũra igua na matũniĩ angona na maithoniĩ mwathani akiria gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine Kuihũria tiũtharia wiki na wĩici ona ti kũragana kumena mũndũ na maitho ona igenyo na mũku igua na matũniĩ angona na maithoniĩ mwathani akiria gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho mwe nĩ megarũrĩte acambithia rĩtwa rĩrĩ matingĩconoka igua na matũniĩ angona na maithoniĩ mwathani akiria gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine sitani akero nĩ arũge mũrĩmo ũrĩa na andũ ake erorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri igua na matũniĩ angona na maithoniĩ mwathani akiria gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine igua na matũniĩ angona na maithoniĩ mwathani akiria gũka na mwaki na ũbiriti na ithuĩ ciana cia thamaki wa igũrũ mũikare mwĩkũraine kũrĩa na kũnyua ndakwĩra rĩu mahinda maya nĩ mũndũ ũgaikara eritho mũndũ ũgaikara eharĩire nĩ time rĩu thikũ ici rĩu kũratuĩka ti hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo no nginya mũndũ agĩkinye mĩaka 70 na mĩaka 40 na kĩrĩa tũgwĩka no gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrahanĩkire kana nĩ kũrahanĩka kana nĩ kwahanĩka na tũkahoya ũmĩrĩru mũno makĩria tondũ ĩkorwo he kĩndũ kĩahutia andũ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira kĩũndũ na niĩ mwene itarenda na kwarĩrĩria because it really affected me the whole of yesterday including today and ndĩrahoya Ngai mũno ahe ũmĩrĩru ũrĩa weirie tene amakio nĩ ũrĩa wĩtie ani ndo wa ũcio no wega ngũmenyithia atĩ Pepsi wa maitũ nĩrakũnengereria mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩhotanĩra either airtime kana ũkĩhotanĩra mbeca kana ũkĩhotanĩra bundles nĩ tondũ every time wona wathiĩ duka-inĩ tarĩu harĩa ha Jerry wa duka tarĩu ndĩna thirĩ wake mwega na ingĩthiĩ hau ndĩmwĩra nengere Pepsi akwamba kũnjĩtia mbeca tondũ nĩamĩa ndĩna thirĩ wake no rĩu no wega ndĩmwĩre nĩngũgera hau na ndĩnyuire Pepsi either ya Mirinda either ya 7up ya Mountain Dew kana energy drink ya Sting na ndĩmwĩra nengerera ina gĩkunĩko kĩa golden because why tondu iyo ina gikuniko kia golden ina namba ithathatũ na namba ici ithathatũ nicio ici rĩu ndĩra guarantee atĩ no heo airtime kana data kana mbeca na ngũnengerwo atĩa wona ndoya soda ndamĩkunũra ndanyua rĩ kamũira meretie rĩ njoe gĩkunĩko kĩu nyũrĩnĩre njoe namba ĩyo ithathatũ hihinye *459*3# ngũhihinya
459 star 3 hash joke jikire kodi ya namba ithatha tona ne ogwa reu wa maito jeterere kwihotanira either airtime kana bundles kana besha bari kugerera Pepsi na no ginya ngorwo na be ndiratuma nayo ati ni ya Safaricom na participation is free ati gutumane free kenda batara kugura no soda ya Pepsi icio ciothe ndagikwira kunyo airtime na Pepsi na ne itukire BCLB license number kana gererio 258 terms and conditions apply tigareti rega 17 nigetha korwo kienda wega tha kenda guko ni kwa Inoro FM ni mucio wotu gino tana. Good afternoon na ikoni kwenda kugeithia mundu tafadhali no nyandikira kure mwena wa Facebook tuko live tena sana jira wa machere tori ihuria na no nyende gutambura ngani na ngania Tania kero ni aruge muri moria na ndoke ero lele gaturuge uria kuinirwo ni ngiri na no wega guririkania TV sasa runi marakorera hivi cia guku bururi-ini hivi cia mathekania Blockbusters na telenovela na rudhio rwaku no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa ni kuri na kimanjika ya ciringi 50,000 cia kwihotanira o muthenya ciringi 500 na kiheo kiria kire muno makirigia ciringi milioni 2 urabatara go subscribe na kwa View sasa kugerera paybill number ya 724177 paybill number ni 724177 anaba yanku ya thimu ni account number yaku ucoka wikira ciringi 50 wirore content na mukire point 60 na wahota gutuika muhotani urabatara go subscribe maita maingi tore kwahotekeka o ria na thinema nyingi naguo wina mweke mwega muno makiri wa gukorwo ukihotanira are we together nejetikirie negative ni BCLB ne kanegerio license number ya 0000276 good afternoon Joy wa Masharia.
Ndire mwihoko ndigitanda-ini kundu ndonaga taita kauma ngoro yakwa yoritwo ni hinya na ngaga bata wa gutura ndonete mihumwe gitinuka ngona riũa rĩakwa rĩgĩthũa ũkĩnjĩra atĩ no rĩkũratha na mĩrũri ĩihũire muoyo wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro iname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire mwathani ũciakũitika none mweke andũ arĩa othe mokaga kũnyona maugaga ũyũ nĩ witũ na Ngai maheanaga riboti njũru ũya tũrĩa nitangĩtobora o Ngai ũcio mamandigagĩra gĩcokeria mwĩrĩ wakwa hinya ona nyonekete ta ngũthira riboti ciao ikĩgarũranio wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro iname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire mwathani ũciakũitika none mweke Ndathimetwo mita cia ithandũkũ tondũ nĩ ndonekete ngĩthira ngabangĩrwo mũthĩ wa mathiko atĩ nĩguo njeherie kĩgio andũ nĩ marĩkĩtie naniĩ ũkiuga ndũrĩkĩtie naniĩ ũkĩmonia nĩwe wanyũmbire Ngai ũkĩhe mĩhũmũ rĩngĩ wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro iname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire mwathani ũciakũitika none mweke we wanahotwo ma nĩ ndwari ngoro nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia we wananyarirwo nĩ thĩna ndũrĩmĩri Ngai no arĩũka wĩyũmĩrĩrie mata Ayubu ona ikonde ciaku maciaitĩka no ũrĩ na rwĩmbo rwa ũhotani makuonio kĩrũgama makĩria wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro iname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire mwathani ũciakũitika none mweke rĩrĩa ndoneka matangũthira rĩrĩa ngoro yakwa ĩnyina mũbaba ndũkanareke ngome thĩnjoya ndoneka ta ndĩmũthinĩkanie nisi kĩrĩgĩrĩro gĩakwa ngoro yakwa we nowe mĩũĩ mũnyũmbi na wakwa we nowe wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wa nyina mũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro iname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire mwathani ũciakũitika none mweke wĩna mũri tagwo ngũnjiri wa mũciri rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo mũine mũri wa ngoro yakwa we ũhatũraga hatĩka-inĩ ndũkanareke ngoro yakwa iname ndũkanareke thũ ciakwa cingenerere atĩ cianjerera gĩtanda-inĩ makanjĩra nĩ ũkũhona no mauma hau nja makauga ndingĩrara ndũkanareke mwathani tũconoke tũro tũgitĩrĩte
no cio wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete ati no wagukuira indo ciaku no cio gutwara wira ndenda mkuma muthenya wa muthio korwo kihoka wigo ni njira njega na ni thorime na ni njihoke kuyo ina ina matereba mena wigiriki no ndu mwega ni ati customers ni maraheyo cashbacks wana mathi thabari ciao na wigo kirira batara wika no ku download wigo thiini wa thimu yaku kuma gwa Play Store kana App Store kana tumeretwa wigo kuri 2425 onayo kuona shaba na wigiriki na tugo wika all the time tugaga we go let's go maito tukuvataire na tuthase kune nyingi kwi marakara twaguthaitha witikire o manena twemereria twaguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe muthini tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo nyamukira thimu igiri kana ithatu kamwira ciandite wega thaa kenda na thimu yaku ni agutuma ndumiriri ya Mashaka kwa family yothe ya Betty Bayo. Utafadhali ukipiga simu usisalimiane, hakuna masaa ya kusalimiana. Neuga wetagwo ngani no ndagutuma ndumiriri ya Mashaka ya to thiini wa tabarira yako yuria mutabaini wa Inoro nigetha ithaa riri ngirira ingira kire tugwika riu ni guthaka nyimbo cia muthungutho. Kwa hivyo ukichukua simu yako nichukue simu yako, afadhali usijaribu kupeana story mingi mingi. Tafadhali si ndio? Uko ready? Twende sana. Uri mwega? Hello. Kwero watia? Yoi. Ni oyo. Ucio no wakigago inete tonyere. Aya wakigo ine na ihenya. Na ni tutumabora cia kwa kule mundu gwitwa Betty Bayo tumere atiriri. Yes. Maundu mothe ni ma. Niguo. Na muno bulata ni pia nyu yao ni tumere atiriri. Yes. Ucio ndo kuma ngai thutha moyo mbere. Okay. Thank you so much mudo wetwa wajoi wake goine. Good afternoon, we mwega? Wa masalia. Ndi mwega muno. Ni mudo nganyine kuma kia butinanga. Niguo waina. Pole sana family yako bayo na umiririe na magena hinya. Thank you. Na Kenya mchezayo. Asante tena sana. Thank you. God bless you so much. Ore mwega? Hi John. Hi my dear. Ni Saman. Yes. Ni Saman. I want to send my condolences to the family of Betty Bayo. Thank you so much. Thank you. Thank you, Mr. Man. Thank you. God bless you so much. Ore mwega? Hello. Hello, koro pia. Kwa gereta muradi na oru? Nge mwazai. Eri muradi na modo kali simu to kitu mwaga pekere. Yes, karaoke. De mwana mwana lida da kutokole ko family ya Betty Bayo. Asante. Thank you muno makiria, asante tena sana. God bless you so much. Ore mwega? Hello. Hi. Pole sana, simu yako imekatika. Thank you. Umereria ngoro citũ nĩ twagũthaitha Mwathani tũthiĩ na kana na tũkorwo na hinya wa gũthiĩ rũgendo. Kwero watia? Na orue. Yes. Ujone kana kuma hake na ri. Niguo. Ni bunga bo heo pole family ya Betty Bayo. Asante. Ni. Thank you so much no geithani mweno cio. Thank you. Joy thimu ya mwisho tu nigetha tukorwo tukirikiria tabarira kana the fast hour. Uri mwega?
Hello, Joy. Hi. Okay, no, Mary Mhaski na Murongaroi. Yes, wa Mary. Mary ni mwega muno tutwarite wega reke he kure family. Thank you. Otherie na asante sana. Thank you. Watayatawaliwe na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu watayatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya maisha yangu, ninene ya baraka pasikulani. Nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana kunayo nguvu katika maneno. Ingawaje hali niliyoko ni ya kuhuzunisha na kuhangaisha, nitabiri mema tena mazuri, maana kunayo nguvu katika maneno. Maneno ya kinywa changu Baba, naomba watayatawaliwe na wewe Bwana. Mimi naomba Baba, maneno ya kinywa changu watayatawaliwe na wewe Bwana. Toroge ithaa etagwo Mutigaire Betty Bayo, rwimbo rwitagwo maneno. Ithaa mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, mũgeni mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ mwena wa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ akoretwo akuĩrĩire kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio na kũrĩa marahĩndaga njohi hamwe na aruna ake. Mũingĩ wa taũni ũcio ũcakaĩte kwĩhĩrĩria kwa wendia wa njohi cia ibango mwena ũcio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũthiĩte na mbere na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ gĩcagi-inĩ kĩu. Rĩu aikari acio marenda honge cia ũgitĩri mwena ũcio kwarahũka na gũkorwo makĩhĩtana na thũgũrĩ ya njohi icio cia ibango. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro makĩria. Ũhũthĩri na wendia wa njohi ngananie nĩ wongererekete mũno matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ iria iraumana na ũnyui wa njohi ngananie kuongerereka. Ndamũgũthaga kobi ũguo ndĩndamũra wakinĩ ndũkĩre tũthiĩ, ndona mũndũ ũcio ndarĩke nĩ wangĩrwo tũthiĩte nake wĩra mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ wa itũũra rĩakwa nĩ hakwa. Ĩĩ hau nĩho tũtũrenda rĩrĩ tondũ tũmenye gĩgĩkuũ gĩake nĩ kuma nĩ ũma tondũ ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ, ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ CCTV yahingũrwo ũyũ tiga mũndũ akomete kũu itũũra-inĩ rĩa Ndumberi Kiambu. Bamĩrĩ ĩmwe ĩracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩrĩa aratindĩte akĩnyua njohi marĩ na aruna ake. Na ndĩramũtigĩte kĩndũ thaa igĩrĩ na nuthu, ngĩgeria kũmũkĩria ngahũrwo nĩ mwene kĩrabu, ngahũrwo nĩ ũrĩa andĩkĩte na ngahũrwo nĩ soja wake makĩndutaga na nja. Rĩu wendi witũ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩramũtigĩte tondũ ndĩramũtigĩte na mbia, kũmũkora kĩrabu ndarĩ mbia na nĩ aranunuga, ndiramũtigĩte akĩnunuha o ũrĩa arakomete noguo twamũkora akomete. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩa kĩarĩire mwendwa wao ũrĩa ona gũtuĩka akoretwo akĩrika ũrĩu-inĩ ũyũ, marendekithia mawatho ma wendia wa njohi gũkinyanĩrio. Rĩu twenda tũmenye atĩrĩ mwene aramũhingagĩria thĩiniĩ nĩ ũndũ wake, tondũ akĩraire kũu na wocimeni araire kũu, mwene araiga ndakĩraraga kũu no wocimeni araraga kũu. Arahingĩrĩrio nĩkĩ handũ akĩrutwo na nja? Mũndũ ta ũcio nagĩkorwo arahotekete kana ararĩ kĩrĩa rĩ, ona tokorwo arakuire nĩ gũkĩaga usaidizi
polisi tondu enjari ni angironirwo ni andu atwarwo kiria etanirwo. Gutire ikinya o riothe rikinyukiirio kirabu giki hamwe na ingi iria itarumagirira mawatho ma wendia wa njohi o tiga ndumiriri yandikithitio gwa borithi Kiambu. Aria wothe muri gukomete ni gukirithio aria mogukira akuragio kaigwo nja tondu ungihingira mundu kirabu giaku thiini arahingiirwo atia na kuburi thiini njohi ino ri etiuguswo ona kirabu kiu nikio kirendia njohi iria njuru biu si haraithi biu arendia njohi raithi biu na toko icio nicio poison riu cirakiuraga andu tondu riri mundu riu ena sigiste arakienyera ha andu-ini ha Inooro FM kuma Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tũgũikara o ndeto-inĩ icio ciĩgiĩ ndũgũgio hĩndĩ tũringe nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ thingatĩtwo gũkorwo ĩkĩnyitithia thing'a mbara ya njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ ma Ngomongo na Mawanga mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Bahati na Naikuru ya ithũĩro. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ kanitha wa PCEA mwena ũcio hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma mũbango wa kũrũa na njohi cia ibango wanyitithio thing'a gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ kũrĩa namba nene yao marĩkĩtie gũkũrwo kuma mũtondo-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nake nĩ ũratũhinyĩria ici. Kanitha-inĩ wa PCEA St Stephen mwena wa Ngomongo gũkũ Naikuru nĩkuo igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩire gũkũngũĩra mwaka ũmwe wa kũgacĩra kwa mbara ya njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ũyũ arĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ nĩwe Samuel Mwangi. Haijawahi kuwa rahisi. Kwanza hawa vijana wengi ni wale ambao walikuwa wamedharauliwa, wengine wametelekezwa, na ombi langu kwa the general community ni ya kwamba tukubali kushikilia hawa vijana. Hawako katika unywaji wa pombe kwa sababu yao wenyewe kujitoa, lakini wakati mwingine ni zile changamoto ambazo wanapatana nazo. Kwa hivyo kama kanisa, jambo kitu moja ambacho tuliwaonyesha ni upendo mwingi. Sasa wanashiriki katika kanisa na tunaamini ya kwamba serikali yetu ikitushika mkono vijana wetu watabadilika. Magana ma mbeũ njĩthĩ makoretwo marikĩire mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango na kũremwo nĩ kũruta wĩra. Ndeto ĩrĩa ĩthingithĩtie kũgacĩra kwao ta ũrĩa Kevin Karume ũrĩa ũkoretwo ĩmwe kwa ĩmwe na mbeũ njĩthĩ aya aratarĩria. Tuliunganaga kusaidiana vile tunaweza malizana na pombe, unywaji bangi nini. Kusaidiwa na mchungaji wetu, MCA wetu anaitwa Jeff, ndiye wamekuwa kitu support sana kwa hii kitu. Sasa tumejaribu hivyo. Kwa hivyo kwa hii group yetu inaitwa Canaan Fellowship ni kusaidiana, kushikana vijana, tuone vile tunaweza move forward. Kũringana na Bernard Jogona mũmemba kanitha-inĩ ũyũ wa PCEA augĩte mbara ya njohi ciĩkoretwo ĩkĩerekerio arĩa maramenyua handũ-inĩ ha rugi na endia. Tutikwenda kuga nĩ njohi manyuaga, ĩno yendagio gũkũ nĩ thumu na arĩ korwo thirikari itũ nĩ gwĩtĩkĩra na tondũ no andũ anini maratũgia tũtige kũnyita arebi, tũnyite arĩa maramenderia njohi. Wona twanina ibanda icio itũra ritũ nĩ rĩkwagĩra, anake aitũ me tayarĩ gũtiga. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Menengai nĩwe Wilson Mwangi wa Jeff augĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũnina njohi ici na njĩra ya gũkanja marũa ma ũruti wĩra kũrĩ irabu iria ikoretwo ikĩorotwo nĩ mũingĩ gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩenda kũria nĩ gavana witũ Susan Kihika, tondũ ciana ici iria ikuĩte itũra rĩrĩ ti ciana 2 ti ciana 10 ti 20. Tũrakũhoya na gĩtĩo mwĩna county commissioner Kibara mũtũninĩre njohi ĩno ĩha Greenside na Ngomongo na itũra rĩrĩ ya Mawanga. Ciana ici itũ nĩ ikuire, tũtikwĩra ciana ici ikue rĩngĩ. Irabu ici itioĩkaine kaya andũ aya mena mbeca cigana atĩa mahakanaga matangĩtunywo license ici nĩgetha ciana ici citũ itige kũnyua njohi rĩngĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ comanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwainĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rũhonge rwa ũramati wa irio rwa AFA nĩ rwambĩte kũrũgamia kwa ihinda ũgethi na wendia wa makadamia kuma tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nairobi wa rũhonge rwa AFA Ndagĩtarĩ Bruno Lunyiri augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio mũthuthurio ũrĩa ũtabanĩtio matũũra-inĩ wonanĩtie makadamia maingĩ ti makũrũ. Mũkana ũyũ wa ihinda ũkĩrĩkana ũrarigĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makũrũ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Watho ũyũ wĩrĩkanĩte ũrahutia ene iganda, endia na oho akiuga atĩ mũkana wa kwendia makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri ũrĩ oho. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rwanĩrĩire George Bell ta komishona mũrũgamĩrĩri wa ũrĩhi wa igoti wa rũhonge rwa ahũri a biacara anini kuma mũthenya wa ira. Bell ũrĩa ũrĩ na ũtaramu wa mĩaka 28 ya ũrũgamĩrĩri na ũramati wa magoti, mbere ĩyo ararĩ mũnini wa komishona wa arĩhi a igoti ene biacara nini na kũrĩa akorirwo akĩrehe mogarũrũku nginyagia ma ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia thirikari nene nĩ thiĩte na mbere na gũthomithia onjoria nini matũũra-inĩ ũrĩa mangĩgunĩka na ngombo cia thirikari. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩwe ũratũithĩranĩria riboti ĩno. Makĩaria mũcemanio-inĩ na ahũri biacara kaunti-inĩ nini ya Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Tabitha Gĩcherũ wa rũhonge rũrĩa rũtangĩkagĩra ahũri biacara anini oro hamwe na Nduta Ndirango wa gĩkundi kĩa SNV maugĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũthomithia ahũri biacara ũrĩa ningĩ mangĩhota kwamũkĩra ngombo cia kũmateithĩrĩria kuerera biacara ciao mĩhang'o ĩrĩa marauga nĩ gũtwarithio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We realize we have quite a number of large population in Uasin Gishu, specifically for businesses that are small businesses that are not able to thrive, and one of the things of the challenges that they are facing is a business environment, and therefore we are closely working with the county government to actually help them draft policies. We realize that the government has so many policies, but the policies do not be coming down to the beneficiaries. Mwena-inĩ wao nao ahũri biacara arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo macio arĩa nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ maugĩte atĩ nĩ merĩgĩrĩire mathomo maya marĩkia kwamũkĩra nĩ makũmateithĩrĩria kuerera biacara ciao. Turutaga mawĩra maitũ tũtangĩhota kuona roni kuma mabengi-inĩ, koguo tukiuma hau nĩ tũgũkorwo tũteithĩkĩte ũrĩa tũngĩhota ku access maroni kuma mabengi-inĩ ona kuma kũrĩ organization iria citeithagia andũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Na macio nĩ mũtũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu.
waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria thutha wa kũrũgama kwa ihinda iraya. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Kiarie Badilisha nĩ atĩ mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũyũ nĩ arĩkĩtie kwanjĩrĩria wĩra ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Peter Mwangi aratũtarĩria. Tabarĩra ĩno ya waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou ĩkoretwo ĩrũgamĩte kwa ihinda ona gũtuĩka wĩra ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria na kũhe mwĩhoko aikari a Ol Kalou atĩ rĩu wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka. Nĩtwanjĩrĩirie kwaranĩria na thirikari nene ihinda inene na ta thirikari ya kaunti nĩtwokire tũkĩanjĩrĩria gwaka stadium ĩno. Nĩ mũrona pavilion iria already nĩtwakĩte ta kaunti na nĩtwakĩte running track iria itarĩkĩrĩire, no nĩtũracokire tũkĩaranĩria na thirikari nene na tũkĩaranĩria na president tũkĩmũhoya kana no atũrĩkĩrie kĩharo gĩkĩ. Nĩtũracokia ngatho tondũ nĩtũrona already contractor rĩu nĩokĩte site. Kĩwanja gĩkĩ nĩgĩkoretwo kĩhũrĩte siasa mũno mĩaka 13 rĩu gĩtũragĩthondekagwo, thirikari ĩno yoka ĩgathondeka, ĩrĩa ĩngĩ yoka ĩgathondeka. Rĩu kĩwanja gĩkĩ nĩgĩatuĩkire gĩa siasa mũno, ngakĩona rĩu nĩndĩrona hena matumaini ma kũrĩkia kĩwanja gĩkĩ tondũ nĩtwaminĩte atĩ China wanengerwo nĩũrutaga wĩra na ihenya. Nĩtuma na gavana haha nauga atĩ contractor megũkũ na gĩgwakwo na mwaka ũmwe, no kĩharo gĩkwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩkĩarĩtio ũhoro wakĩo matukũ maingĩ tondũ nĩngũririkana ona ndege cia gwĩtio haha igĩtiga ciatũthikana tĩri na ũmũthĩ ũyũ noguo kĩhana. Ũguo no twĩhoe hatikae gũkorwo nĩ rũgano rũrĩa rũtũrĩte rũganĩtwo, ũhoro ũcio wĩra ũcio ũrutwo na ũrutwo na njĩra njega tondũ kwĩna baida nene mũno kĩharo gĩkĩ gĩgĩtuĩka nĩ gĩakwo. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte waki ũyũ ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe, amu mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũyũ nĩarĩkĩtie kwanjia kwamba macini ciake cia wĩra, na ũyũ nĩ wĩra ũgũkorwo ũgĩterebwo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mbirarũ cia bũrũri nĩcio KDF. Waki ũyũ gũkuruhania ũthondeki wa kĩharo gĩa kũhanyũkĩra, gũthakĩra mũbira wa magũrũ gatagatĩ ka iharo iria ithakagĩrwo nyũmba-inĩ thĩiniĩ, ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gũikarwo nĩ macambĩki makĩria ma 10,000. Stadium ĩno nĩ kĩndũ kĩega mũno harĩ athaki acio o hamwe na ikari a gũkũ tondũ tũrĩkoragwo na mĩbira rĩu ya national, andũ ta AFC no moke mathakĩre gũkũ na kĩrabu kĩa Gor Mahia, na ũguo nĩtũgĩkoragwo na ageni ingĩ marĩũkaga. No nyende mũno appreciate gĩsupport thirikari ĩrĩkie na nĩ ithuĩ tũgũtigwo na maendeleo nĩ magũthiĩ na mbere. Kĩwanja gĩkĩ twĩna matumaini wona gĩoka, ithuĩ ahũri biacara nĩtũkũhota kũhũra biacara nyingĩ mũno tondũ nĩndĩreciria andũ aingĩ mũno marĩkoragwo kĩwanja-inĩ gĩkĩ. Kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno no gũtanyĩtwo kũhumba riri taũni ya Ol Kalou ĩrĩa noyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. Ngiriboti ya tufa wa mathako kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nake ũrĩa warĩ kocha wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Twahir Muhidin augĩte gĩgũkorwo kĩrĩ gĩbarũa kĩritũ kũrĩ timu ingĩ thĩinĩ wa ligi ya Kenya Premier League kweheria kĩrabu kĩa Gor Mahia gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno kĩmera gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩ Gor Mahia mena pointi 16, pointi ĩmwe tu mbere ya Kakamega Homeboys. Kocha Muhidin akiuga Kogalo mena ũgĩ na ũmenyo mũnene wa gũikara gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi na nĩ moĩ njĩra iria mangĩgera nĩgetha kũhotana ligi ĩno. Gor Mahia kawaida wanahitaji ni wa kila siku, washindani ni wa kila siku, lazima wapate kama Nairobi United, pia alikuwa anategemea KCB. Kwa hivyo ni timu kadhaa hapo ambazo zina uwezo ikiwa watamudu na kwa consistent. Ihinda-inĩ rĩu kocha ũyũ augĩte nĩ amakĩtio nĩ kuona kĩrabu gĩa Tusker na kĩrĩa kĩanahotana ligi ĩno maita 13 gĩkĩremwo nĩ gwĩkĩra ngia ya kwambĩrĩria ligi kĩmera gĩkĩ. Tusker mahotanĩte ngucanio 3 tu thĩinĩ wa 8 iria mathakĩte kĩmera gĩkĩ. Na kitu inoshangaza pia ni Tusker, ni sijui kwa nini mpaka sasa hawajaamka na jua limeshakutwa. Kwa hivyo naona Kakamega Homeboys wakiwa watakuwa consistent. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra, gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtwo wa Werũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Njoe wa Macharia na Njomo wa Nyathira.
ooh Lord. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way. You changed my horse in way with your astonishing beauty. Oh, you couldn't make a brother sing. No ordinary thing, a supernatural being. And no, you are brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been, yeah. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Oh, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Gandere ya kerere. Idari ya kuigua wega. You are my African. Tujaribu kuchangamsha kidogo tu. Oh Lord, out of a million, you stand as one, they are standing one. I look into your eyes, girl, what I see is paradise. Idha nere kinya nego Mutabura, Kate Modia, good afternoon. Racha Jenga, good afternoon. Anu Wanjiro Moirora ni aje. Racha Jenga Katundu South. Feeling inside, hey, no one cannot take your place, you cannot take your space. That is a fact I cannot erase. And no, you are the one that makes me smile, make me float like a boat upon the Nile. Girl, you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Yeah, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. My African queen. Na okerikane wa maitote nino ngonegererie mweke mwega muno makiri wa gukoro. Okay, hotana na Pepsi, because every time wana wanyo Pepsi wina mweke mwega muno makiri wa gukoro ke hotana ida ya time bundles kana besha drogo hororo ake wana wanvi kure duka ine wena waigurira Pepsi any of the Mirinda flavors. Flavor yo the Mirinda kana 7 up kana Mountain Dew ona kana energy drink ya Sting wena mweke mwega muno mako hotana besha kana bundles ona kana airtime nakwambia aje every time wana wagura soda yo ya Pepsi ira iri na gikuniko kia golden na the wage kuniko kiu kana boteo ni kuri na digits kana na baithatha tuna becho nicio cikuite munyaka waku riu na no nginya ukoro wina line ya Safaricom nigetha ukoro participate ndo participate ni free of charge urabatara ko inya *459 *3 hash jokere *459 *3 hash ucoke wikire code nigetha ukoro redeem na ukoro kihotanira either airtime abesha ona kanagia kindu gigwitwo bundles no nginya ukoro ina miaka 14 na guthie na iguru nigetha ukoro participate na togwa wika uririkana ni free of charge go participate kirira batara gwika no kwenyura soda ya Pepsi no kiririkana ni tokene BCLB license number ni 258 terms and conditions apply. Joy wa masharia kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia tagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia tagwetereire na yoro tahurira thimu kejikia buroko na ngoro yaku keinga na roko taga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko taurire thimo kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko taga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru todo na dikirimo ni doine wana maita macio mothe wakuraga wana na todo kwiragwo kwena tiuru
ndakwendire ngemenyaga kuihuria na dikelimu nidoire wana maita macio mothe wakuraga wana ndahurire thimu kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩhinga na roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingao ya kũruta roko ndahurire thimu kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩhinga na roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingao ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahurire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩhinga na roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingao ya kũruta roko ndahurire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩhinga na roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingao ya kũruta roko kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩihũrwo nĩ yoru ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkandiria njagwetereire na yoru kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩihũrwo nĩ yoru ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkandiria njagwetereire na yoru ndahurire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩhinga na roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingao ya kũruta roko ndahurire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩhinga na roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingao Tako katempa baro thaka muno makiriro etagwo bloko mitabani ya Inoro FM. Good afternoon jetagwo Joy wa macerena ne gatho cia mwanya muno makiria ndigeretie ndagika 30 na kindu gegwitwo ithathatũ. Oe kamwana wa Jeni. Hede kamwana wa Jeni na nyimbo cia Gĩthweri. Gawigwe. Modi. Etagwo kamwana wa Jeni. Kamwana wa Jeni ni wale alikiba wa Kenya yuti wa muthira mugithaka ukwaga mukiugaga atia ucio ni kamwana wa Jeni wainaga rwimbo rureke gikwire na toru wainaga ginya cia Gĩthweri toru ni inete ginya rwa Merry Christmas. I'm telling you. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Inyomuga kamwana wa Jeni oyo wagina akegwira rabu ramia uri ari smart riu hindi yo niwe wankiriaga riu no amenya mundu akina kure gicagi nyimbo cia Gĩthweri unasema aje riu rwetagwo Merry Christmas ena rungi rwetagwo New Life tiga weigua yo kia tumwethe tuone kana tukumunyita tumwira turapira kidogo sio ni kamwana mimi ndiye yule uliyetukana nyangao mimi ndiye yule uliona ukatoroka uliniona ukanitoroka kwa vile sina kitu chochote cha kukupa uliniona ukanitoroka sababu ulidhani naweza kukukopa. My life is new, my life is new, my life is new. Sorry, we cannot complete the call. Kutafuta alikiba na unanyanya sio nyenye. Just take my life. Sina wakati na nikisema anaweza aliniomba. Sina wakati
yothe ya Alikiba. Ate mimi ndio yule uliyetukana nyang'ao. Please check the number and try. Tuko serious. Chani mtafute tena. Mimi ndiye yule aliyefukuzwa na karao. Mimi ndiye yule uliyetukana nyang'ao. Mimi ndiye yule uliona ukatoroka. Uliniona ukanitoroka. Ukanita nyang'ao. Uliniona. Sorry, we cannot complete the... Atirere, nikuregana na kuigira kana nete kurathie. Wewe kodo ni mutuke muthondekere thimu simufinye mahali mnafinyanga napi. Mnafinyanga wapi? Hai. This new now. He has changed my life. He has changed my life. Sina woga tena nikisema yeye anaweza aliyeniumba. Sina woga tena nikisema nitamwishia aliyeniumba. Aliyeniumba. Mimi ndiye yure. Sorry, we cannot. Tumwethana namba yako ali. Tumwethana namba eno yako ai. Kwani nakataa kushika? Kuna mahali mnatengenezaga hapa. Ai. Iwe maadui. Nitasimama imara. Nitasimama imara. My life is it. I am a new creature. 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 Hey, yeah, yeah. Yeah. Imidie uliona wewe ukatimua bio. Sasa mimi nataka kupigia mtu anaitwa Kamwana wa Jane na nyinyi mnapiga simu. Unajua sasa yezi ingia. Ari mletwa muri ogikugira atiri ni gotike kuhura thimu tuhurire Diamond wa Kenya. Tutaka kupigia Diamond na nyinyi amshiki. Mimi ndio yule aliyetukana nyang'ao. Mimi ndio yule uliyesema sitaenda mbali. Mimi ndio yule. Copy this. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Mimi ndio yule uliyetukana nyang'ao. Ketuhura na yako ai. Ketuhura. My life is new. Ketuhura yako ni kuoyo. My life is new now. My life is new. Kirega gutwera ni kiriu. Kuona hepa mujego. Aginya tukeka va mwalimu aliho. Iru tutikwaerwo thimu. No me tutinoerwo na nitungeinno ni Diamond na Alikiba. Ene muraigua ria raina inyui. Ugwa kirioru ati we. Afuro ginya Diamond magabaga. Mimi ndiye yule aliyefukuzwa na karao. Mimi ndiye yule uliyetukana nyang'ao. Mimi ndiye yule uliona ukatoroka. Uliniona ukanitoroka. Kwa vile sina kitu chochote cha kukupa. We uliniona ukanitoroka. Sababu ulidhani naja kukukopa. My life is new. My life is new now. My life is new. My life is new now.
yure uliyetukana nyang'au. Mimi ndiyo yure niliyefukuzwa na karau. Ona vitu ni agarete ona tondu mugaga ureciria kurapu uguo na mundu ucio raikara mathia ati kugeria. Munafikiria sio kujaribu. Hakuna mwingine. Aru thina wake arapaga na nginya na kindu gigwitwo kiremba. Aria ngeciriria ri no nginya akorwo ni athikagiria nyimbo ta icio uguo. Igwe unasikia similarities? Agaragia riu kugamba uguo. Kama safari ya mapenzi nataka kuianzisha mimi na wewe. Nimepita nimeona wengi, jua moyo umekuchagua wewe. Kama safari ya mapenzi nataka kuianzisha mimi na wewe. Nimepita nimeona wengi, jua moyo umekuchagua wewe. Nikiwa karibu na uwaridi, basi na mimi tanukia. Kukuoa inanibidi, kwa kila hali umenivutia. Nalikumbuka ila tunaleta ukaidi. Mimi ni yule yule tulisoma wote kidato kimoja. Nalikumbuka ila tunaleta ukaidi. Mimi ni yule yule tulisoma wote kidato kimoja. Najua mtu lazimishi kupenda, anapenda mwenyewe, basi usinikuzishia kidonda. Wakati wajua dawa ni wewe. Najua mtu lazimishi kupenda, anapenda mwenyewe, basi usinikuzishia kidonda. Wakati wajua dawa ni wewe. Nitapata mimi au nitakosa, utanisononesha kama ukinikosa. Kiangazi hata mvua za masika, nikikukosa jua hata wewe sika. Nitapata mimi au nitakosa. All the school, kama ukinikosa. Good music, evergreen. Nikikukosa jua hizi nazo kuzeeka nino. Alikiba. Eyo yatagoje yai benawe. Ribaro yatago kidato kimoja. Aratu kinyeria wega kido gigwitwo tha kirenda 35. Na no nyende wihokere wigo the varishia ku every time urathie. Netondu riu makureheire wigo ne njira njega thori menaji hoke kuyo kui na kina matireba mena wigire. Kido mugane atiriri customers maraheo cashbacks. Mathitha na varishia ona wigo. Warabatara ku download wigo kuma Play Store kana App Store. Kana utumeritwa wigo kuri 2425. Are we together? Ona we nigetha ukorwo gikuo no shamba. We go. Let's go. Oceanie Wajen Yale nodo wajeni moramakia Yega kirago na totali udunomo Kasoka ga kirago na tariga yuraria Kigo wedo Oyo vitu na Sicilia Kigo wedo Oyo vitu na Sicilia Gathoni gaithegi oni udu wako Sicilia Mwendo wako areke ithuĩ tũtũranie tũtũre na thayũ nginyagia andũ mamake tũkia twendo kĩande mũrĩa mũtige tuona tũkia twendo kĩande mũrĩa mũtige tuona Maina wa Two Bros gĩithĩka dadi Indira makire ndindĩte ngĩgwĩciria wakinya hwaĩ-inĩ ũrandũmĩra marũa ngĩmathoma ndaiguaga ndĩtaingĩgwa tondũ rĩa ndeciragia ndakorire manoguo tondũ rĩa ndeciragia ndakorire manoguo Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũhecicĩria mwendo wakwa areke ithuĩ tũtũranie tũtũre na thayũ nginyagia andũ mamake tũkia twendo kĩande mũrĩa mũtige tuona tũkia twendo kĩande mũrĩa mũtige tuona wendo wake ajiũragĩria mbũĩ ndĩmũrwaru ngaigua niĩ ndahona ngũrakaire ngaigua niĩ ndacoka nomo kwaria maciciria weore waigego rĩakwa kwaria maciciria weore waigego rĩakwa
Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũhe Cecilia mwendwa wakwa areke ithuĩ tũtũranie tũtũre na thayũ nginyagia andũ mamake tukia twendo kĩande mũre mũtige tuona tukia twendo kĩande mũre mũtige tuona kaka designer ũrĩa kwenda di geithĩka biũ we Cecilia njĩra kĩrĩa wendete kamwangi kawa mbũndũre njethaga tondũ ndingĩenda kũigua tĩno tũtigane kwaria ma Cecilia wene wanginyire harĩa kwaria ma Cecilia wene wanginyire harĩa ndendaga Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũhe Cecilia mwendwa wakwa areke ithuĩ tũtũranie tũtũre na thayũ nginyagia andũ mamake tukia twendo kĩande mũre mũtige tuona tukia twendo kĩande mũre mũtige tuona Ngakira ngona totally uduno gacoka ngakira ngona tari ngayuraria kiugo wendo oyo witu na Cecilia kiugo wendo oyo witu na Cecilia gathoni Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũhe Cecilia mwendwa wakwa areke ithuĩ tũtũranie tũtũre na thayũ nginyagia andũ mamake tukia twendo kĩande mũre mũtige tuona tukia twendo kĩande mũre mũtige tuona Timoesta geithĩka dadi wakirika mwati geithia nĩ thaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie Emethio ngoinanĩruo Ngai wakwa nĩ ngũria kĩũria kayũgete ngoma rũtha anyarire rĩu ta Ayubu nĩkĩo ũraheruo ta rũrũ ũiye baba rwa ngoro-inĩ ũkareka haice gatarũ iria rĩiyũire makũmbĩ thũ ciakwa gacihe hinya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa Saitani nĩ mũnini ndahoyaga wĩ ndaigana ũkahe wĩra niwe ũhete mũrũri na ũkahe ciugo njĩra gĩa andũ na gĩakĩo ndagĩa thũ nyingĩ ũiye citakomaga ciraraga igĩthiĩ na tukũ haragane ta maya therũ thũ ciakwa gacihe hinya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa Saitani mũciĩ nĩguo ũyũ baba nĩ waheire njĩra nĩ ũrangĩire thĩ yothe kona wĩna riri ngoma kĩingĩra kuona njukũ ona ndaria ndiguagwo mũtumia gĩthũka kĩongo ũya kĩa mĩrigo gĩthiĩ kĩao thũ ciakwa gacihe hinya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa Saitani
ngoro njega titheru itari uyu na mundu ngigia na murato umwe o uria ingiye thina wakwa muno turacera na gira oiye family fuleni komagitonya thiini wake niwe waragania gwakwa nduciakwa gaciire inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũingaria gwa caitani ngondokerere tere akia mongi ati nĩ family friend Niguayo baba ni waeire Keindo ni uramate Uiye yo kegya na riri Keoyo ria mathina maingi Kiraga ni nditiraga Ureko ni nera inda ciakwa Uina ndure kagya rethi Ciakwa gĩciye inya Ciananga nĩ ngũigua ruo No ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũingarigia gwa caitani mũndokie mũnoru handaga matunda makoimia na thũ cikĩingĩha marĩagwo ndĩmeroreire mbũri ciakwa ithaitagwo kwene niĩ hũnagio nĩ mũcingo Ngai warekane nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe thũ ciakwa gaciye inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa caitani ndirunga mũndũ ũkĩhe ngoro njega ngĩgĩa mũrata ũmwe watonyera gatondo the legend Matthew kana baba shiko tha kereneka 47 na mweno yo mweno na 46 odo mwe ni tandagika teme no kore kwa Samu na 50 na koko wothe no kwa Inoro FM mushi what ginotana and by the way good afternoon Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro nĩ mũciĩ wa tuginotana na wona cia ndawega thaa ikomishia hwaini retigarĩtie ndagĩka 13 Sam Jogona nĩ agũka kũmenyithie atĩ mũndũrũme ũmwe gũkorwo akurire kĩrabu mwena wa Dubeli Kiambu thirikari gũthingatwo ĩnyitithie bara ya njohi cia ibango na dawa cia kũrebia Naikuru na ene manyũmba gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrutwo mũkana wa gũikio ngono maga gũkinyanĩria watho wa gũciaka rangi ona cienda wega thaa 10 Sam Jogona nĩ ũkana mohoro macio na kũrehere mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda
Yes, idari ya hadamasho ni momo ukureherwo ni mundu gwitwo Sam Njuguna na alafu akuletee mingi mingi nigetha ugethi na mbere na guthikirira Inoro FM. Wanja asali mtoto wa Kiambu aya doathi nedagatia atire modo edagakirwo ni ungi naguo wiru nigwa moige modo wa wiru moico atuikaga murogi modo wa wiru moico atuikaga murogi gutire ndi tukaigana na ithuothe wagia mbeca tioyaga saitani icio ni igota cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Jose wa Auto Empire Kiambu Road no ready upon utawera ethera ciana igamato uge wega ta wega mundu tocio endaga gwethemwo enda wega mutigeria tugeithi enda wega mutigeria tugeithi gutire ndi tukaigana na ithuothe wagia mbeca tioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Maina K Ywa Maina K Butchery arĩa marũrũi gũtirĩ mũndũ ũtaretho we mũthĩnio na kana we mũhunjia ngoro yaku mĩtwe cuma moiga wĩ bara no nĩ moĩ ũrĩa ũreka moiga wĩ bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagia mbeca tioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi gĩtawa Screbo na Gidori Magorio Karati gũra ngari kagũra ingĩ tiga guoyo gĩa kaburoti ciaku ũgĩcietha warĩa wiki reke marie mere magethe ciao reke marie mere magethe ciao gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagia mbeca tioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Shiwa One Tech Computers Audio Automation etha mbeca tiga njuko gũtirĩ kĩega kĩonekaga na raithi no watuĩka no mũhae agũtũũro hoete mĩaka yothe ũgũtũũro hoete mĩaka yothe gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagia mbeca tioyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Josephaita ũrĩ ũkwenderi mũndũ wa wĩiru mũico atuĩkaga mũrogi mũndũ tocio ũiyĩtwo mũingĩte wenda wega mũtigĩrie tugeithi nĩtũĩ ũrĩa maragia wĩtue bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka ona mauga atĩ wĩ mwĩtĩi reke marie mere magethe ciao iga mehe buratha ũgũtũũro hoete mĩaka yothe Maina Tubros ũrĩ ũgacoco kĩgumo no ũrendia cuma Okay nyamba ya Njeri itheria mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 She Tracy no ũraigua my sister Wanja asali
Thank you, asante tako wanja asali nura tuhigira tabarira muthenya wa muthenya actually tu gutuhigira ni torerera tuhigira ni mundu gwitwo man doctor gathenge gathenge baro garuitago riri wacha ndafute hiyo song atondo ali mwendo wako ali nina to anatoko asguda gutigira ruboruru Rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday na thikũ nĩ cirathiĩ mbere nĩ cirangua mbere ndiramenya kũrathiĩ atĩa. Rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday nĩ ngakorwo na mwanake wĩtagwo Prince Kim. Tucemani nawe rũciũ nĩgetha tũkorwo tũkĩina mũgithi mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo tũgĩtambũra andũ megwĩtwo upcoming stars. Kwa hivyo siku ya kesho tupatane nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake wega mũno makĩria, wacha nione kwanza. Haya, tupatane tomorrow. God bless you. Have a good evening. Na gutiga moko-inĩ mega mũno makĩria matabarĩra ya showa mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka wa 2025 thaa 9 na ndagĩka 54. Oh no, my love. Kwendete kuria wathire ni kuraya muno undaitecera mwiri uyu wakwa korwo ndakinya rucio ndoka ni miaka 3 kuma wandiga ngoro ituraga na maithori na kĩeha kĩingĩ na kĩgirĩko ũthiũ ndũrĩ wania maithori na kĩeha kĩingĩ na kĩgirĩko ũthiũ ndũrĩ wania maithori tondũ warĩ mwendo wakwa warĩ nyina wa ciana ciakwa ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro Mokeririo kiharĩrĩria wega mwendo wakwa ngĩthiĩ wĩra hwainĩ nĩ ndacereirwo mũno nothemwe na nuthu ndarĩ mũciĩ ngĩkora maitũ na arĩa maitũ na ndokĩmaiyũire gwakwa nja ngĩkora maitũ na arĩa maitũ na ndokĩmaiyũire gwakwa nja tondũ warĩ mwendo wakwa warĩ nyina wa ciana ciakwa ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro mweterere mutumia arometwo nĩ ruo ita maithori-inĩ kuona kĩgirĩka nĩguo ihenya thibitarĩ ciana tũkĩihingĩra nyũmba cikĩnjũria ndandi mwathiĩ kũ kĩmacokeria ngenete kũgũra mwana mwĩro wa ngoro ndũkinyaga kĩmacokeria ngenete kũgũra mwana mwĩro wa ngoro ndũkinyaga tondũ warĩ mwendo wakwa warĩ nyina wa ciana ciakwa ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro
Tondu wale mwendwa wakwa mwari nyina wa ciana ciakwa utheri wa Ngai ungiro gutherera mwendwa wakwa urukoro utheri wa Ngai urogutherera mwendwa wakwa nini etagwo Edgar Thenge rurutagwo huruko horo rwa kinya thaa 10 cia hwaini gukurathikiriria ni mucio tugina utana karibu sana tucocoe twi hamwe kwambiriria riu nginya cia handa wega thaa 1 hwaini guku ni kwa Inoro athumbiru huho mbiri tigatu no mbere no tukwamba kuigua mohoro maria tuguthomerwo na njira ndaya ni mundu gwitwo Sam Njuguna mwendo wakwa ni ngwendete thutha ucio turicoka turumiririe tabarira ya shwa muno undaitecera na mwiri uyu wakwa korwo ndakinya rucio ndoka ni miaka itatu ani njitagwo Njuguna wa Wairimu mugambo ucio uraiguika ni mwega ona ni mugane ma kuria matura magaturi na wababanish mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩrĩire kĩrabu mwena wa Ndumberi kaunti ya Kiambu. Thirikari gũthingatwo ĩnyitithie mbara ya njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia Naikuru na ene manyũmba gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrutĩrwo mũkana wa gũikio ngono maga gũkinyanĩria watho wa gũcihaka rangi. Gutaka kofi uguo ndi ndamura wakini ndukire tuthie ndona mundu ucio ndarike no wangiru tugite nake wira miaka mingi muno ni gavana witu Susan Kihika tondu ciana ici iria ikwite itura riri ti ciana igire ti ciana 10 ti 20 turakuhoya na gitio mwina county commissioner Kibara mutuninire njohi ino ya Greenside na Ngomongo na itura riri ya Mawanga tu wendi witu ni atirire ura ndamutigite tondu ndamutigite na mbia kumukora kirabu ndari mbia na ni aranunuga ndiramutigite akinunua o ura arakomete no guo twamukora akomete onokoro turerwo mucere uria urakurio Kenya ti muiganu kurio ni Kenyans othe turauga mucere utanauma na nja tukorwo tugurite mucere wothe wa arimi a Mwea tugakorwo tutire na mucere thitu amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro.
Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ mwena wa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ akorirwo akuĩrĩire kĩrabu kĩmwe mwena ũcio na kũrĩa marahĩndaga njohi hamwe na aruna ake. Mũingĩ wa taũni ũcio kana mũingĩ wa taũni ĩyo ũcakaĩte kwĩhĩrĩria kwa njohi cia ibango mwena ũcio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũthiĩte na mbere na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ. Rĩu makĩenda honge cia kĩũgitĩri kwarahũka na gũkorwo makĩhĩtana na thũgũrĩ ya wendia wa njohi cia ibango. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 na riboti ĩyo. Ũhũthĩri na wendia wa njohi ngananie nĩ wongererekete mũno matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ iria iraumana na ũnyui wa njohi ngananie kuongerereka. Ndamũgũthaga kobi ũguo ndĩ ndamũra wakinĩ ndũkĩre tũthiĩ ndona mũndũ ũcio ũtarĩke nĩ wangĩrwo tũrute nake wĩra mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ wa itũũra rĩakwa nĩ hakwa nĩ hau nĩho tũtũrenda rĩrĩ tondũ tũmenye gĩkuũ gĩake nĩ kuma nĩ ũma tondũ ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ CCTV ahingũrwo ũyũ tiga mũndũ akomete kũu itũũra-inĩ rĩa Ndumberi Kiambu, bamĩrĩ ĩmwe ĩracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩrĩa aratindĩte akĩnyua njohi marĩ na aruna ake. Na ndĩramũtigĩte kĩndũ thaa 2:30 ngĩgeria kũmũkĩria ngahũrwo nĩ mwene kĩrabu, ngahũrwo nĩ ũrĩa andĩkĩte na ngahũrwo nĩ soja wake makĩndutaga na nja. Rĩu wendi witũ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩramũtigĩte tondũ ndĩramũtigĩte na mbia kũmũkora kĩrabu ndarĩ mbia na nĩ aranunuha ndĩramũtigĩte akĩnunuha o ũrĩa arakomete no ũguo twamũkora akomete. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩa kĩarĩire mwendwa wao ũrĩa ona gũtuĩka akoretwo akĩrika ũrĩu-inĩ ũyũ marendekithia mawatho ma wendia wa njohi gũkinyanĩrio. Rĩu twenda tũmenye atĩrĩ mwene aramũhingagĩria thĩiniĩ nĩ ũndũ wake tondũ akĩraire kũu na Wocimani araire kũu mwene araiga ndakĩraraga kũu no Wocimani araraga kũu arahingĩrĩrio nĩkĩ handũ akĩrutwo na nja mũndũ ta ũcio nagĩkorwo arahotekete kana ararĩ kĩrĩa rĩ ona toko arakuire nĩ gũkĩaga usaidizi tondũ enjarĩ nĩ angĩronirwo nĩ andũ atwarwo kĩrĩa etanĩrwo. Gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩkinyũkĩirio kĩrabu gĩkĩ hamwe na ingĩ iria itarũmagĩrĩra mawatho ma wendia wa njohi o tiga ndũmĩrĩri yandĩkithĩtio gwa borithi Kiambu. Arĩa wothe mũrĩ ũkomete nĩ gũkĩrithio aremwo gũkĩra akuragio kaigwo nja tondũ ũngĩhingĩra mũndũ kĩrabu gĩaku thĩiniĩ arahingĩirwo atĩa na kuburi thĩiniĩ. Rĩu njohi ĩno rĩ ĩkiugucwo ona kĩrabu kĩu nĩkĩo kĩrendia njohi iria njũru biũ ci haraithi biũ arendia njohi raithi biũ rĩu na toko icio nĩcio poison rĩu cirakĩũraga andũ tondũ rĩrĩ mũndũ rĩu ena cigiste arakĩenyera ha handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũrĩ o ciĩgiĩ njohi icio cia ibango, thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ithingatĩtwo gũkorwo ikĩnyitithia thing'a mbara ya njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ ma Ngomongo na Mawanga nĩ mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Bahati na Naikuru ya ithũĩro. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ kanitha wa PCEA mwena ũcio hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma mũbango wa kũrũa na ũnyui wa njohi gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ wambĩkwo, kũrĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ acio marĩkĩtie gũkũrwo kuma mũtondo-inĩ ũcio. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina. Kanitha-inĩ wa PCA St Stephen mwena wa Ngomongo gũkũ Naikuru nĩkuo igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩire gũkũngũĩra mwaka ũmwe wa kũgacĩra kwa mbara ya njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ũyũ arĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ nĩwe Samuel Mwangi. Haijawahi kuwa rahisi. Kwanza hawa vijana wengi ni wale ambao walikuwa wamedharauliwa, wengine wametelekezwa, na ombi langu kwa the general community ni ya kwamba tukubali kushikilia hawa vijana. Hawako katika unywaji wa pombe kwa sababu yao wenyewe kujitoa, lakini wakati mwingine ni zile changamoto ambazo wanapatana nazo. Kwa hivyo kama kanisa, jambo kitu moja ambacho tuliwaonyesha ni upendo mwingi. Sasa wanashiriki katika kanisa na tunaamini ya kwamba serikali yetu ikitushika mkono vijana wetu watabadilika. Magana ma mbeũ njĩthĩ makoretwo marikĩire mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango na kũremwo nĩ kũruta wĩra. Ndeto ĩrĩa ĩthingithĩtie kũgacĩra kwao ta ũrĩa Kevin Karume ũrĩa ũkoretwo ĩmwe kwa ĩmwe na mbeũ njĩthĩ aya aratarĩria. Tuliunganaga kusaidiana vile tunaweza malizana na pombe, unywaji bangi nini. Kusaidiwa na mchungaji wetu, MCA wetu anaitwa Jeff, ndiye wamekuwa kitu support sana kwa hii kitu. Sasa tumejaribu hivyo. Kwa hivyo kwa hii group yetu inaitwa Canaan Fellowship ni kusaidiana, kushikana vijana, tuone vile tunaweza move forward. Kũringana na Bernard Njuguna mũmemba kanitha-inĩ ũyũ wa PCA, augĩte mbara ya njohi ciĩkoretwo ĩkĩerekerio arĩa maramenyua handũ-inĩ ha rugi na endia. Tũtikwenda kuga nĩ njohi imanyuaga, ĩno yendagio
guku ni thumu na ari korwo thirikari itu ni gwitikira na tondu no andu anini maratugia tutige kunyita refi tunyite aria maramenderia njohi wona twanina ibanda icio itura ritu ni rikwagira anake itu meta yari gutiga. Mwena-ini wake MCA wa wodi ya Menengai niwe Wilson Mwangi wa Jeff augite thirikari ya kaunti ya Naikuru iri na wigiririki munene wa kunina njohi ici na njira ya gukanja marwa moruti wira kuri irabu iria ikoretwo ikiorotwo ni muingi gutwarithia na mbere thuguri ino. Undu uria munene tungienda kuria ni gavana witu Susan Kihika tondu ciana ici iria ikwite itura riri ti ciana igire ti ciana 10 ti 20 turakuhoya na gitio mwina county commissioner Kivara mutuninire njohi ino iha Greenside na Ngomongo na itura riri ya Mawanga. Ciana ici itu ni ikwire tutikwire ciana ici ikwe ringi irabu ici tiatitio ikaine kaya andu aya mena mbeca cigana atia mahakanaga matangitunyura license ici nigetha ciana ici citu itige kunywa njohi ringi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na riu tuhugukire ciigi ugima wa mwiri kuria gicunji kia Kenya no githiete na mbere na gutangika makiria riria marathie kumatha motungata ma urigitani makihuthira mutaratara wa urigitani wa SHA. Kaunti-ini ya Kajiado ni kumwe arwaru makoretwo magitangika amwe ao magitigwo makiaga kwamukira motungata ma urigitani kuona matihotaga gukinyaniria marihi ma mbeca baribari. Mwandiki witũ wa Cuka wa Kiaria ni acerete muciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Roimen, Kajiado ya Rugongo na agatuharĩria riboti ĩno. Faith Jerry nyina wa ciana ithano kuma itũra-inĩ rĩa Roimen, Kajiado ya Rugongo aratũtarĩria mũtũrĩre wake wacenjirie mwaka-inĩ wa 2021 kuma amũkĩra ithimi na akĩonekana arĩ na mũrimũ wa cukari na kũhaica gwa thakame. Thutha ũcio nĩguo nda na magũrũ make mambĩrĩirie kũimba, ruo rwake rũgĩakĩrĩria makĩria, akinyithia magũrũ thĩ na haha akĩremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra na kũiga mwĩhoko kũrĩ kairĩtu gake gakũrũ na kĩmwana gĩake gĩa kĩrathi gĩa form 2. Wakati naona watoto wangu wanalala njaa, wanashinda njaa, inaumia tu, sizienda hata kibarua. Msichana wangu mkubwa ndio baba ndio mama, kati ndugu yake anafunga shule, anasaidiana naye kuenda kutafuta riziki ya kukula. Thabarĩ yake ya kũmathia motungata ma ũrigiti ikoretwo ikĩmũritũhĩra, agĩtarĩria wagi wa mbeca arĩguo mũhĩnga mũnene, ona thengia wake gũkorwo agateire kandi ya SHA. Ambiwa sukari ndiko juu na presha, nikaambiwa nahitajika kupigwa picha ya mwili yote ili wajue shida ya tumbo na miguu ni nini. Manaki walisema hawezi nitibu juu hawajui shida ni nini. Juu ile picha yenye nilipigwa inasema sijui kidini ndiko na shida, nikipimwa kidini na haina shida. Nikaambiwa nahitajika picha ya mwili yote. Ningienda muno thirikari tuteithĩrĩrie mwena wa SHA tondu nona riu hakinya ni handu ha guthie CT scan ndoge SHA hatirĩ handu ĩgũteithia. SHA ĩragũteithia mwena wa kiria wa dawa na gucia no dawa peke yake na riu guthimwo, kwa hivyo riu bisha ndingihota kuhura. Akona kadi ya SHA lakini pia hiyo SHA haijaweza kumsimamia kupigwa hiyo picha kwa sababu hospitali mingi hasimamii hiyo picha especially ya CT scan. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ thimo ya kũimba kwa nda gwake ndĩrĩ irathimũrwo, rĩu akĩhokia mwĩhoko kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmũkua tha. Fika mahali hata clinic siwezi enda kwa sababu ya pesa, hata madawa zenyewe sina, zinafika mahali ninakosa. Ngĩribotera Inoro FM kuma Roimen, Kajiado ya Rugongo, ngetwo wa Cuka wa Kiaria. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani anene a thukuru cia mũthingi KEPSHA niwe Ford Ali nĩ akinyĩrĩirie kĩama kĩu nĩ gĩkũrũmĩrĩra mwerekera wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC wa gũthamĩria arutani mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Aheanĩte ndeto ĩno arĩ mũciĩ-inĩ wa Mombatha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani aya na kĩrĩa kĩingĩrĩte ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa ongereire matirĩ na gĩtũmi oro gĩothe gĩa kũregana na ikinya rĩu gũgĩkinyanĩria mogarũrũku macio marongoreirie kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wĩra kũrĩ arutani. Ĩndĩ Ali nĩ athingatĩte thirikari hamwe na kamĩtĩ ya TSC kũheana ndũmĩrĩri makĩria ĩgiĩ mũtaratara wa SHA na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩguo gũthengeria arutani nganja igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ. I will not talk about SHA because there is a group that will come to talk about SHA. That SHA is under Teachers Service Commission, and tomorrow is the day for Teachers Service Commission. Whether the members will support or reject
we shall know the outcome tomorrow, because that is the day that we shall have that discussion, and not today. The capture stand will come out after a resolution tomorrow. Uge wake ukite riri arutani anene a thukuru cia muthingi monekanite kuregana na ikinya riu makiuga marekwa maya kwaga kwamukira motungata makinyaniru ma urigitani ta uria maramukagira ihinda-ini riria marari rungu rwa mutaratara wa Minet. Sasa sisi tunaongelea kwa uchungu hii kuhamishwa kwa mwalimu kutoka kwa Minet kupelekwa SHA bila miundombinu yoyote kuwekwa. Kwa hiyo mimi namwambia rais, sisi sote tunapinga, kwa sababu kila kitu chenye kinapangwa huwa kinawekwa kwa meza, walimu wanajadiliana kupitia viongozi wao. So that is our big challenge, kwa sababu hatujui nini itafanyika kwetu. Kama what about compensation, what about comprehensive cover? No one knows about it. Our association does not know about it. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ene tukiuma kuu mwena wa Mombatha tuthie nginyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria gavana wa kaunti yo Anne Mobi Waiguru ni akinyiririe bata wa thirikari kwamba kugura mucere wothe wa arimi guku bururi-ini mbere yambikite mubango wa kurehe ungi kuma nja wa bururi. Oroho gavana uyu no akinyiririe bata wa thogora wa mucere guthingicirwo gutigirira mucere uria kuma nja wa bururi nduguthukia thogora wa arimi aria maragurirwo mucere wao. Ihinda-ini riu no akinyiririe bata wa arimi a mucere mwena ucio kuheo mweke wa mbere wa kugura kiganda kia mucere wona thirikari ya kinyaniria mubango wa kwendia imwe cia iganda ciao. Na ino niyo miario ya Governor Anne Mobi Waiguru. Tanauma nanja tukorwo tugurite mucere wothe wa arimi a Mwea, tugakorwo tutire na mucere thitu, na ningi mucere ucio wauma nanja uhoro wa bei ndigathukirie murimi wa Mwea bei yake. Iyo ni ya mbere. The second thing ni tuonire parastato ino MRGM ni parastato imwe iria marenda gwikatia kwendia. Ni ndaugire hau kabere mwaka muthiru okorwo parastato iyo ni kwendia. Tuhunduke guku mucii wa Nairobi na kuria ene manyumba makiria ma 30 gatagati-ini ka mucii uyu ni marutiirwo mukana wa guikio ngono na kurangithio mbaũ-ini na ni thutha wa kwaga gukinyaniria watho wa kuhaka nyumba icio rangi weru. Nyumba 41 gatagati-ini ka nyumba 158 na iria ciaheirwo marua ma kwendwo ihake rangi weru na guthingatithia mawatho ma utheru nicio ihingitie watho uyu. 38 gatagati-ini gacio ari nicio ihingitie mawatho mothe kihinyio. Notithia ya kuhaka weru nyumba icio rangi yarutirwo mweri muthiru ni thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Mwandiki witu Patrick Njoroge hari na uhoro makiria. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Susan Silatoi augĩte maabitha a kaunti nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima nyũmba iria itahingĩtie watho wa gũcihaka rangi werũ na arĩa matahingĩtie ũguo nĩ mekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Athing'ĩrĩirie na kuga ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ nĩ wathingatithio na gũcokia riri mwerũ wa kaunti ya Nairobi. We had issued that notice quite some time back, and I think for the county it is really just an endeavor to make sure that Nairobians are safe. That each of the places that they go to, they find sanitary spaces, that they're able to operate in a place where they won't contract infections, and that's why this is being led by public health together with the built environment. Afitha munene ruhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Tom Nyakaba augĩte mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithio na mbere kaunti-inĩ guothe. Endekithĩtie ene nyũmba icio kũhaka rangi werũ na gũcimenyerera mbere ya makinya ma kĩwatho matacũkĩtio. Akiuga cikaro nyingĩ cithiũrũrũkĩirio nĩ ũgwati munene wa ũgima wa mwĩrĩ. When buildings are not painted, we have infestation of rodents, cockroaches and even mosquitoes. When buildings are not painted, they are not stable buildings. They may cause further damage to many other people. Mũndũ ũmwe na ũrĩa nĩ mwene nyũmba nĩ aikĩtio ngono na etereire gũkinyio igoti-inĩ nĩguo kũhingũrĩrwo thitango. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio ya ũthii wa na mbere wa kũhaka rangi, macira 19 nĩ mathikĩrĩirio na mangĩ 28 nĩ marathuthurio. We have visited the railway station where Easy Coach is, and we have found that the notice which was given has not been respected, and for that reason we are arresting the managers from this facility. Number 2, we have crossed the sanitary facility
facility here, which is looking very bad. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtuginota na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Na muthia mũcemanio wa oro mwaka wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũcenjia wa marĩa matũrigicĩirie wa COP na ũrĩa nĩ wa ikereka rĩa 30 mwaka ũyũ nĩ wambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wa Belém bũrũri-inĩ wa Brazil. Atongoria kuma ituri-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ macemanĩtie kĩgomano-inĩ kĩu na nĩguo gwĩcũrania matacũkia ma kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa thĩ. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa marakinyĩrĩria bata wa waragania harĩ matacũkia marĩa marakinyanĩrio megiĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ, oro hamwe na gũkinyanĩrio kwa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere wa kũhũra njeki mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ thĩna wa ũcenjia wa rĩera. Wandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna harĩ na ũhoro makĩria. And I'm encouraged that after a long night and the hard work of all of those involved, especially the presidency. Kĩgomano kĩu kĩa o mwaka kĩrĩa kĩũĩkaine ta COP30 kĩgomithanĩtie mabũrũri marĩa mekĩrire thaĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri mwaka-inĩ wa 1992 ndeto-inĩ ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Mwaka ũyũ bũrũri wa Brazil nĩguo ũraharĩrĩirie kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrathaganĩrio mũtitũ-inĩ wa Amazon mũciĩ-inĩ wa Belém, itanya inene arĩ kũririkania thĩ ng'ima bata wa gũthaitĩra mĩtitũ na ĩrĩa ĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthũkangio nĩ ahũri a biacara arĩa makoragwo makĩenja cuma cia goro, makara oro ũndũ ũmwe na ngasi, gũkũ na wangĩ makĩenda kũrĩma mĩtitũ-inĩ ĩno. Every fraction of a degree of heating avoided will save millions of lives. Mũtongoria wa bũrũri wa Congo Felix Tshisekedi, ũrĩa bũrũri wake gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo nĩ kĩa mũtitũ ũrĩa ũteithĩtie hanene harĩ kwagĩrithia rĩera, augĩte gĩtaro kĩa Afrika nĩ gĩbatiĩ kũrorwo kuona gĩtaro gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ na kĩhonia kĩa maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera. Have opened some space for the world to see what developing countries are doing. Munini wa President Kithure Kindiki akĩaria arĩ kĩgomano-inĩ kĩu nĩ orĩtie kĩgĩna gĩkorwo gĩkĩrekererio kũrĩ bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na thĩna wa ũcenjia wa rĩera, akiuga wagi wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri matiganĩte nĩ gũcũngĩrĩire hanene harĩ kũnyiha gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo mabũrũri ma Afrika. This finance must be new and additional to the development, to overseas development assistance, predominantly grant-based. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ kwamũkĩra matemo ma mohoro ikĩhanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a. Kakwendithĩria hwainĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 2220.